Njĩtagwo Gĩkamba wa Mwangi. Reke njuge niĩ ndĩ arĩa metagwo gate crusher. Tondũ ndigũgĩtĩtwo no nĩ twatũngana na mũthuri mũrata wakwa harĩa njĩra hena pre-wedding, ndakiuga njuke njikĩrĩrie agĩkĩrĩria na 5,000. Gĩkamba wa Mwangi ona atoĩ nĩ akũhe ciringi 5,000, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mũrĩega Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Esther wa Zaidi. I'm the CEO of Zaidi Fra Unga Limited. Mũrĩ mũigua mũtu wĩtagwo Zaidi? Nĩ mũiguĩte? Nĩ ũrathirĩte no ũracokeirio kamũtĩ-inĩ. I am very humbled to see my lawyer here, Mr. Kariuki. Mũthenya ũmwe nĩ tũgĩũka gũkũhe karũgano tũgereire nake. Karo ndaigua ũga nĩ ũgoka kanitha, you're most welcome. Haha niho maũndũ macokagĩra. Wanyuĩkia ũranjĩtire na Sunday ĩmwe na nĩ gĩtĩo ndeka. Ndauga njoke na ndakũhe 5,000. Mwene mũtu, atauga mũtu wĩtagwo atĩa? Mũtu ũcio wĩtagwo Zaidi. Thikũ ici akũri nĩ marandĩkwo kambuni-inĩ cia mũtu na mũtu ũgathiĩ wega mũno. He wĩra kanĩte ciana cia Ngai. Kuma kwa mũtu wa Zaidi nĩ twaheo ciringi 5,000, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mũtu wa Zaidi. Unataka kukula zaidi, kula uga ya Zaidi. Githĩndirĩ wĩra? No nginya ũhe wĩra. Onake etagwo Blandon Events, nĩwe tũbangagĩra magongona, nena igongona Friday gũkũ Blue Springs. Alafu ndukanorote mũthamaki. Ena igongona kũrĩa Elysian, na nĩ ndagwĩtĩra kambuni itũ ya Zaidi. Friday nĩ makarĩa ngima, na nĩ Friday no nĩ tũkarehe mũtu wa Zaidi kũu. Na kuma kwĩ Blandon nĩ waheo ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Na nĩ tũgoka kũrĩa Elysian. 0799 367589. Andũ arĩa mũratũrũmĩrĩra online, namba ya Wanyoike nĩ ĩkĩrĩtwo hau, na Wanyoike nĩ arutaga wĩra mwega mũno tondũ nĩ ateithagia andũ. Asa nĩ ciakinya. We Brandon, andũ nĩ maragĩa nganja no niĩ nĩ ndaciona. Na ũngĩona nginya Warũĩ nĩ okĩte na agakira, na nĩ Warũĩ ndakiraga. Laini hau nĩ clear. Captain Moas, Warũĩ nĩ ũnenagagia andũ na ndũrĩ ũrarehe mbia we. Ũke haha, wambe ũrehe mbia. Na kuma gwĩ Captain Moas Wanyoike, oro nake tondũ nĩ mũrata waku wa hakuhĩ, nĩ akũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 10,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante sana. Ũyũ Julius wa Kĩgoco. Na kuma kwĩ Julius wa Kĩgoco, mũndũ ũrĩa watũinithia wega, oro nake nĩ atũhe 2,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you mũno Julius. Mweri 26 Sunday thaa 8 twĩna Kĩgoco kũrĩa Gĩthũngũri, na nĩ kĩa Julius wa Kĩgoco, na nĩ tũgoka kũu, tũgoka piũ, na no tũgũ support. No ũhoro ũcio nĩ mwega. Asante Julius, na no tũthiĩte wega mũno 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 mũno. Na rĩu ndĩrenda metha ĩno ĩ Warũĩ ĩno ũkai, metha ĩno ĩ Warũĩ ĩno ũkai, Warũĩ ĩno ũkai, we tiwe ũka Hannah Joyce, Hannah Joyce na Warũĩ ĩno ũkai. Shirolita onawe ũkĩra hau, ũka Shirolita. Edmond Gathingira, Edmond onawe ũka ũrute mbia tondũ wĩra waku ũkoragwo wĩ ya online. Onawe ũka Edi, onawe nĩ ũkũruta mbia gũkũ ũmũthĩ tondũ nginya cia Blues Newton nĩ tuoya. Edi nĩwe ũtwĩkagĩra maũndũ mothe ma online. Tarĩu nĩwe tũtwarĩte online thaa ici. Ũngĩenda maũndũ ma gũstreamĩrwo live tũheaga Edmond Gathingira, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. 0799 367589. Ũyũ etagwo Shiro Joyce, na Shiro Joyce oro nake nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 2,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you very much. Ũyũ etagwo Hannah Joyce,
na Hannah Joyce nake nä atåhe ciringi 2,000 tå må hå rä re rå hä wega. Gaka getagwo Shirorita, and I wish you a happy birthday. Nä njå birthday yaku nä ya mweri å yå, nako nä gakåhe ciringi 2,000 na gatikarä te wega. Na Shirorita 2,000 å yå etagwo Jane, is it Jane? Jane Kibe oro nake nä atåhe ciringi 2,000. Nä arambia kahora agä thiä kå, nä atåhe ciringi 2,000 må hå rä re irå hä wega. Thengio må no Jane Kibe. Warå no mbere na thutha ena igana o thå nä rä ake ruta mbia rä u. Warå no nä we bangaga events no nake nä atåhe 2,000 tå må hå rä re rå hä wega. Nä njå igana rä rä å kå nete wä cirä tie ndirä na wä ra narä no narä no ngå ikia haha. Nä ndona Daudu wa Chris nä aingä ra. Daudu wa Chris ekå? Daudu wa Chris Koge investor. Nä njå Daudi na nä njå må tumia wake. Koge investor metha ĩrĩa eci wa wiri Samkei wa kĩrathimo ũkai yũke nginya harĩa mũico nginya mũndũ wa Kĩgoco FM captain na Goshen Record oro nake nĩoka ũkai haha na eci wa wiri na Samki ũkai Waibaki. Waibaki mũndũ wa Ngai. Waibaki ũka. Waibaki ũka. Waibaki ũka. Ũka ũkĩte ũguo. Na Ken the little chef oro nake nĩ akinya tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Asante. Ũyũ nĩ ũragia andũ Waibaki na onake nĩ aumbire. Tũtirĩ tũgũkiuga. Arabu ndũkambie mbara. Rĩu ngũgĩka atĩra nĩ andũ marauga. Ndore online ũrĩa marandĩka. Na kuma kwĩ eci wa wiri nake nĩ akũhe 2,000. Asante sana. Oyo etagwo Sabina Mso nake nĩ akũhe 1,000. Asante sana. Oyo etagwo Samkei wa kĩrathimo na twĩna igongona gĩake gũkũ mweri 26 gũkũ Blue Springs. Ũgeithie mũhiki ũrĩa wakiri nĩgetha agagũtwĩkĩra mũgeni. Nake nĩ akũhe 1,000. Thiĩ ũgeithie ũrĩa na mũcenjanie namba. Oyo nĩwe wĩtagwo Goshen Records. Rora kamera. Oyo nĩwe wĩtagwo Goshen Records nake nĩ atũhe 2,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Gaka nako nĩ kairĩtu karĩa getagwo Ngai. Nĩwona gatirĩ mabiriri ũmũthĩ. Getagwo Lois Mwangi. Nĩko kainaga atĩ ngũina ũmũthĩ ta itakaina rũciũ na nginya rũciũ rwakinya no ainaga. Na nĩ gatũhe 1,500. Asante sana. Nguo cia mabiriri si maũndũ mangĩ na mangĩ no gũtirĩ na ũndũ. Gũtirĩ mũnabii ũrĩa warathire twĩkĩrage nguo cia mabiriri arathĩte nĩkĩ. No nĩ ndambia kuona maumĩrĩra. Ndambia Edi ũka Edi ũrehe mbia. Ũka Edi andũ makuone. Ũka Edi ũka. Amba ũke Edi. Ũka amba ũke nĩgetha andũ mamenye Edi nĩ ũrĩkũ. Ũka Edi. Edmond gathingira. Ndũĩ nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo online nĩwe monaga ũgĩtũtwara online na matirĩ makuona ũthiũ nĩgetha ona mũndũ ũngĩ agakũhe wĩra enja wa bũrũri agakũmenya. Nĩ ekũruta arabu nĩkĩ Brandon. Na ndĩ ũndũ ingĩgweta haha andũ mamake. Na ũyũ nĩwe Edi. Rora kamera nawe mũthuri. Nĩ wĩtigagĩra kamera mũno. Ũyũ nĩwe Edi na nĩwe ũtu wega na nĩndaga kuoywo nĩ kamera na nĩ agũ support na 2,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Asante. Ata ikũmi nĩ rĩake nĩ twathengia kanyamũ. Ũrĩa nĩ Suluhu. Ũrĩa nĩ Suluhu Lands Limited ndĩrona harĩa. Ũrĩa nĩ Suluhu. Nĩ ambe oke. Director wa Suluhu Lands Limited. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Wapi Dulu. Wapi Dulu ya Suluhu Lands Limited. Shiro Bonyeza oro nake nĩoka gũ support Wanyoike wa Mũgũre na oro nake no tũrakĩmũhoera Ngai. Suluhu Lands Limited. Geithia andũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa. Muriega. Mko salama? Wanyoike and your lady there. Ndimumenyaga rĩtwa. Thank you for the invite. Ndingĩmenya nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Yeah. But I am very grateful and I wish you well. Niĩ njĩtagwo Shiro Bonyeza.
Yeah, director wa Suluhuland Limited. Twendagia migunda. Migunda legit. Mambo nionire mundu. Yeah. Thank you so much for the opportunity. Thimo yakwa nĩ ihorire. No nĩ ngũikĩria Wanyoike 10,000. Yeah. Asante. Madirector matigianagwo na moto no ubutwo wira. Na kuma gwa Suluhuland Limited nĩ twaheo 10,000. Asante sana. Rĩu ngwenda gwĩta amemerekia na atangathi aitũ wa Mwangaza FM na Kĩgoco FM. Ukai rĩu. Oro ũguo mũrĩ ukai. Ukai. Yuyu mzungu. Kai mzungu gwĩkuonete. Kama uwa Waithĩra arehaga ngwatanĩro nĩ tabarĩra nyendete mũno. Kama KJ. KW kama uwa Waithĩra. Karibu sana my brother. Na ndakena nĩ gũkuona ndirĩ ndakuona. Mwathani agocwo. Mũtikũgeithĩka. Mwathani agocwo. Ndacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ ihinda ta rĩrĩ. Asante sana my friend Wanyoike. Wanyoike twarutanirie haho. Twarutaga wĩra nake. So nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno. Congratulations. Na niĩ ngĩmũhoera mũgĩe na kĩhiko kĩega kĩna umithio na Ngai atuĩke wa kũmũtongoria. Niĩ naniĩ njĩtagwo Kamau wa Waithĩra KW, the microphone commander, na ngoragwo thĩinĩ wa Mwangaza wa Neno FM 89.3, Nairobi 87.9, nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Meru 98.2, nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Mount Kenya, na kũrĩa Narok nĩ 96.2. Na njugaga jarie. Na rĩu ndarora ngagĩkĩona nĩ hĩndĩ kĩmakia thino gĩũkĩte na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ mweke ĩmwe nginyagia Blue Springs Hotel kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike wa Mũgũre na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra thĩinĩ wa pre-wedding yake. And right from here, love you. Bye bye. Njĩtagwo Kamau wa Waithĩra KW, the microphone commander. Nake Waithĩra nĩ mũtumia wa baba. Na kuo gũkũ no wone mũtumia waku. Mũciĩ. Asante. Nĩ arehaga tabarĩra njega mũno ya ngwatanĩro. Ũngĩthikĩrĩria no ũigua ũrĩa ĩkoragwo ĩ njega. Ĩhanaga tarĩ ũndũ wa ma wĩ hau. No ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. 0799 na kuma gwĩ KW nĩ waheo 1,000. Mũhũrĩirwo wega. Muna Njomo na Muna Njomo nĩ ndĩragwetha mũno tondũ twĩna mũkũrinũ witũ mũbishop witũ ũramomoreirwo kanitha mzungu na ndagũthaitha na Ngai ũreke tũthiĩ tũgateithie mũkũrinũ ũcio nĩ Archbishop na ahunjĩtie mĩaka 30. Twanyitana mzungu geithia andũ aya wega ndĩmarehaga studio comments nĩ twa karangu ũkoteithio karangu na ngagĩkena. Anyway, Mwathani arogocwo. Njĩtagwo mzungu mwenyewe Muna Njomo. Niĩ ngoragwo kũrĩa gwa Kĩgoco FM, kũu nĩkuo tu mũciĩ wa thayũ. Ĩyo noyo radio ĩrĩa tu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũngĩonera thayũ. Kũu nĩkuo kĩhumo gĩa thayũ, tũhunjagia thayũ mathaa 24 na tũhunjagia ũhoro wa thayũ. Na nĩtũgĩũkire gũkũ pastor nĩ njũkire nĩ ũndũ wa Wanyoike, he is my good friend. Tũkĩmũsupport nĩgetha gũkũ agĩtindĩke, and I wish you the best. So ndiĩ na maũndũ maingĩ mũno, ni no thiĩ na mbere ngĩmwĩraga mũthi na mbere na gũthikĩrĩria Kĩgoco FM. Monday ngoragwo na kĩndũ gĩtagwo testimony Monday. Mũthĩ tuma na rũgano rũritũ mũno. Tuesday tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ũma wa maandĩko. Ũkoragwo wĩ mũthenya wa gũchambua Biblia. Twĩna Bishop Hosea Wahato. So nĩwe Bishop Hosea Wahato kwĩ hĩndĩ yarĩ Israel na andũ marakena mũno nĩ gũtuonia kũrĩa Israel kũhana. Wednesday ũkoragwo wĩ mũthenya wa tabua mpenzi wako. Wewe wĩna mwendwa ũkandũmĩra kamessage tũkamũtambũra mdogo tu. Thursday ĩkoragwo wĩ thahabu cia gatene na Nancy ndakinyĩte hau ha thahabu cia gatene nĩ ekũnjũragia ndamwĩra bado tondũ thahabu cia gatene nĩ aini acio mĩaka ya gatene. So Friday nĩ mũgithi, Ngai amũrathime, mũthiage na mbere na gũthikĩrĩria Kĩgoco FM 98.6 kũu no kuo tu mũciĩ wa thayũ. Na by the way mũkũrinũ ũcio nĩ ũka studio tũkĩmũsupportera tũgũkĩhota ithuĩ. Nĩ wakĩte kanitha? Oi Ngai. Oi.
muthuri ucio nitũkũmũteithia. So thank you very much. Asante sana. Na kuma kwĩ Muna Njomo nĩ ekũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri ihingũraga message na nĩ atũhe kwa 1 na 5 tũmũhũrĩre rũhĩ rũhĩ 1.5 million. Asante sana. He mwarĩ wa ithe witũ wĩ harĩa ũgũikaranĩtie na Muna Njomo, ũka mwarĩ wa ithe witũ onake arũgamĩrĩire kambuni ya Dama. Tigana Wainaina ũramũria kĩ? Asante. Na gĩtĩo gĩkĩ twĩna mũgeni witũ wa gĩtĩo haha. Karibu sana my friend, na karibu sana my friend. Oro nawe ũkai. Yo ũkũrehete wakiri na wakiri na mbia mũno. Thimũ yake yatigwo na ngiri 272. Ono no akiri waku he we iwaona my learned blood geithia andũ. Murega rĩngĩ. God is good and all the time. That is his nature. Wanyoike and your wife to be. Nĩ gĩtĩo mũno gũtũ invite